Rĩrĩ mbara ya njohi ngananie na ndawa cia kũrebia yongereirwo ũrugarĩ gĩcigo-inĩ kĩa gatagatĩ ga bũrũri, atongoria a Kĩrĩnyaga nĩmehĩtĩte kũnyitanĩra na maabithaa a borithi harĩ kũhukia ũnyui ũyũ mũkĩrũku, kuona atĩ njohi iria irendio matũũra-inĩ kũmwe icũngĩrĩirie andũ amwe kũũra maitho kaunti-inĩ ĩno. Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũheana ũteithio wa basarĩ kuma kũrĩ kĩgĩna kĩa GAF mwena wa Kameigua gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ĩno, komishina wa Kĩrĩnyaga Naioma Tobiko nĩarutĩire mũkana kũrĩ arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere thũgũrĩ ĩno, akiuga atĩ andũ erĩ nĩmorĩte maitho kumana na njohi ĩno na marathiĩ na mbere na kũhĩtana nayo. Juzi tu nilikuwa mgeni hapa, wengine walikuwa wanapoteza macho hapa Mwea wawili. Kwani serikali inakataa bure ama wanajua ni sumu? Si ni sumu. Kwa sababu nani amepima? Nani amepima? Nani ameweka hiyo chupa? Hiyo bangi? Nani amepima madhara yake? Naomba watu wangu tafadhali tuachane nayo. Na tujue hii vita inaongozwa na deputy president wetu. Mũmbunge wa Kĩrĩnyaga Njeri Maina augĩte atĩ nĩmaranyita mbaru rĩtana rĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri rĩa kũnina njohi ĩno, na megũkorwo magĩthondeka mawatho ma gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ nĩwaheo hinya wa kuga namba ya irabu iria marenda kambĩini-inĩ ciao, kuona atĩ kũmwe kũrĩ na namba nene irabu ici. Na watho ũcio tũgũthondeka ũgũkorwo very stringent kana ũgũkorwo ũkĩmũrĩka mũno, na nĩtũkũbanga nginya tũmenye atĩ gũtingĩkorwo atĩ ta shopping center ya haha atĩ ũrakora kwĩ namba kĩbao na nduka mũgwanja. Maũndũ macio tũtigwĩtĩkĩra. Mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua nĩerĩga gũtabania gĩikaro na MCAs a kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya nĩguo kwarĩrĩria mĩtaratara ya kũhũrana na njohi ĩno. MCA wa Baragwe David Mathenge akiuga atĩ ta mbunge ya Kĩrĩnyaga nĩmambĩkĩte gũthondeka mawatho ma kũnina njohi ĩno kaimana. Na hii sheria tunasema wakati tafika assembly zetu tutaipitisha na itamaliza wiki mbili kama tujamalizana na hiyo maneno, na ndio tupatie watu wetu wa administration nguvu ya kudeal na hizi cartels za second generation beer, hii bangi ambayo inapotoza watoto wetu. Na rĩrĩ ndereti ĩtumũkĩte ĩgiĩ nyongerera ya mĩcara ya MCA wa Baragwe David Mathenge akĩregana na rĩendekithia rĩrĩ, akiuga atĩ mbeca ici no iteithĩrĩrie kũhũra njeki arutwo arĩa kũhetũkĩra kĩgĩna kĩa basarĩ. Ni basarĩ mũkũbewa kana ni mũcara marathi kuongererwa? Mimi nataka kuambia leo mwenye atakuja bila adabu Kĩrĩnyaga kusema ongeza mshahara ni gũtũkora gũkũ ground. Wabici ya mũmbunge ũyũ ĩheanĩte kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 2,540, o mũrutwo akĩamũkĩra ciringi 5,000, mbeca iria igũteithĩrĩria arutwo aya gũthiĩ na mbere na mathomo mao magĩcokereria mathukuru-inĩ kiumia gĩũkĩte. Na mbeca icio ndĩraugire cikũgayano ũrĩa cigana. Basarĩ ĩno tũkĩte ũmũthĩ tũramĩta tupange kesho program. Na nĩ ndĩramĩta ũguo nĩ ũndũ ndĩrenda project ciothe iria tũgũkorwo nacio Kĩrĩnyaga nĩ cia kũbanga rũciũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kameigua gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.